Kiharo-ini kia Mubi nikuo mubuge wa Kigumo Jamlek Kamau araruguririe kioneki giake kuri aikari a Murang'a. Kioneki kiria kiri na ciiraniro cia maundu maria akamahingiria mamuthura atuike gavana wao. No macio mothe ni mageirwo kiene ni gavana wa ihinda riri Mwangi wa Iria uria uroria Kamau atigane na mitaratara yake ya gugacirithia miturire ya aikari a Murang'a. Ithuĩ ti ciiraniro turaheana cia maheni. Taru ni mundu urenda gucindana nani akoretwo politics ini cia Murang'a na cia Kenya nginya thirikari nene nginya minister miaka 15 ni jikarine giti giki miaka 3 peke yake. Wairia koiga aikari a Murang'a nio magathurano gatagati gake na Kamau ukamatongoria o mundu aigirirwo kageri-ini mwaka ukite. Mwetamu yakwa ya muico turikie wira uria twambiririe na mungirora andu aitu ithuĩ tumurutĩire wĩra. Nake mubuge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege aroria ateti matikahuthire mbeu njithi uru hindi ya kambeini ciao. Chege ni umwe wa aria mari kamiti-ini ya gwikira President Uhuru Kenyatta kambeini. Gutari na mbara ciana citu tikahuthirwo uru hindi ya kambeini ino tunagia ati yuthi itu ni marathie kutemana na mabaga tutingire ukinya hau gicigira gatagati tutire twakinya handu ha guikaniria miario kana kurwa na koguo ndita maitu wa kaunti njuge haro tutikumienda tukwenda thayu na ndothe mahoere kaunti ya Murang'a na mahoere bururi wa Kenya. Atongoria acio mekwaragia kiharo-ini kia Ihura hindi ya igongona ria gucokia ngatho ria akorino. Handu-ini ha Inooro TV gitagwo Macharia Wambui.